ni makoretwo me mega na kundu kuria guothe watinda maundu maku ni marikite ukorwo me mathaka na nguraga muthenya wa Sunday ni muthenya wa ku relax nigetha weherie ma stress maundu maku matuike ma uko makigacira natamburukia moko makwa meri nigetha ngoro ikunyita ugeni thini wa tabara ya kwibanga o ringi ni mihoko na kirigo ati wiki yaku ni koretwo ijega na kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku ni makoretwo me mega ni jesagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbare ya Marigo na ni ngoretwo ndi sawa maundu makwa ni mega no ndirathi na mbere ukorwo ngihoka mwathani ati no mekwagirira muno gukira mbere o tore o ni tabara ya kwibanga igukagira muthenya wa Sunday haha no yo tabarire thiini wa buri wa Kenya tu yaragia ndeto o ria kuri na ikahota gukorwo igitara micii mingi nigetha micii tuike ya kure kirugama gwiraga maita maingi muno thini wa tabara ya kwibanga tu urabatara gwikora undu muhuthu tu aikorwo Ngai ni akurathimite na mucii ni wega muone tabarire na muthuri waku number 2 tabarire no yambiririe ni wega uhurire andu eri kana atatu thimu mene twambiri tabara ya kwibanga nigetha ndugakora ati hihi we nowe ukoragwo ukigua uhoro wi iki hurira andu maigana na thimu undu wa gatatu ni ati ni tugaga tabarire no tijagiriru muno kuri ciana ni tabarire ya andu agima tondu rimwe ni tukwaria maundu ma andu agima na koguo ni tukwenda aikorwo hena ciana ni turamenya ciana cie mucii ni iheo rutha cigakome na ikomithio kia hinya undu ucio ungi wa kana ni ati ni wega tukorwo tukianiria hamwe nayo guthi gwa Kameme TV Kenya iyo ni Facebook utuike wa gushare ya tukorwo tukinyira andu ingi muno na ningi no twandikire ndumiri nguhe gutukira 21182 na no uthie kwa Ngugi wa Karanja MC kwibanga iyo ni page itu nigetha tuikare tukiranagiria nigetha gutigira maundu mothe ni matuika mokoro magikinyanira na twina atumia gatha marikite kuingira thiini wa studio citu na ni tukwenda tumamenye muno nigetha tukorwo tukimenya maundu maria tukorwo tukiaririria nigetha maundu mothe matuike mokoro magikinyanira koguo ageni itu ni marikite kuingira muriega rega muno wona no ngari na kabuti ngwiciria kwao heo ni kinyite karibuni sana asante tukwambiriria haria kona ni ukuona migathi uria guthakara tugeithie baitu kugeithia andu othe a bururi witu wa Kenya aria meruragira TV ino itu njegou ndimere ni tukenaga muno ni tondu wa station ino twaheirwo na ni tuhea platform ya kwariria andu na tugakirana ati o mundu waigua kiugo guku gikamuteithia na riu ngiuge ndatinda kundu gugwitwo Kandara kundu kugu gwitwo ni Maragwa he muthuri mutongoria wa kanitha itu wakuire last year witagwo Cyrus Ruru na ni tukuguragia mutharaba wake tondu ni akuninite ni raninire mwaka ni heirwo ngeithi nyingi itahana ciambiririo ni Archbishop witu witagwo Julius Njoroge daktari na ni tuma na Bishop Wachira ni tuma na Bishop Karanja na ni tukiuma na resident Bishop gwitwo Mburu makijira ngugeithia ni twaciamukira na andu ingi aria othe twatinde nao kuu gwicire ni meroreire riu makamenya ni ndakinyia ngeithi cia juni ndiri na ndiri undu uria ngeithia atumia othe a bururi witu wa Kenya ni njui ni turakiri na muthenya wa kuririkana mawiko ma atumia na maundu maria maratwarithia na mbere ndikimere atiriri mucii utari na mutumia utuikaga nduri na andu mundu ucio tuoka riu kwira andu acio merago ene micii maikare wega mevange wega nigetha micii igie na thayu ni ndiramenya mundu ria mururi gatagate ga ithuothe turi ana ni uyu tondu ni aretha giti Karibu sana mheshimiwa. Thank you. Tugeithie. Ni kwenda na nyu kwamba kumugeithia. Na tugeithie kumwona live. Na geithie andu aitu kuria guothe mari Kenya na kuraya na Kenya ni tondu ni mendete ruthiomi ruru rwitu na atumia othe haria maruma na tumere ni tuma representete wega ikiro-ini ciothe a thoko a ikiro ciothe riu ni nyuma macaka ya kuria Kanunga Gituamba na tuma na atumia aria nginya megukeraga nyeni tondu kwi mucii ukuitwo kwa nyina wa Rus uria ukoragwo customer care Kiambu Hospital riu ni megukeraga nyeni tondu irima rikenjwo rucio athikwo Tuesday ndamera ndigũikara riu ndikumuikaria ringi ndirathie gibindi gia gwibanga ndarigwo atiriri ati magietagirirwo uu hari mamwe uretwo Damarisi ucio ri mutanahire ena
anaciothe atumia ega muno tu manaona manjira metuned ndiramenya metuned then nĩ ngũthomete kanitha wa Full Gospel kuria Theta Juda kwa Pastor Kenya Jui na Pastor Christine na ashirika aciothe ega muno na ndamera gukorwo guku ithaa rĩrĩ no the ndore mabangirwo kanitha rĩ metagĩrĩra gũbangwo ithaa rĩrĩkũ ndagĩkĩmera ona nĩ kwanja ngũmeraga magatheka sure ndagweta ndĩgũkorwo cwĩno ya gwĩbanga magatheka no ndamenya nĩ ũndũ ũrĩa mũterebaga show na ndagĩkena mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ ona team Nongash nĩ maremenya arĩa marĩ akĩgamba Njogu wa Trench Coat Ambitious aciothe na arĩa me gaf aingĩ mũno na rĩu niĩ ndithia tu gwetha gĩtĩ ndamenya no ngĩthiaga gũcaria andũ by the way ona nĩ wega nĩgetha ona andũ arĩa marakwĩrĩra mamenye nĩ gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ ũretha rĩu niĩ ndĩrenda gũtuĩka mamu wa andũ a Kiambu ngoretwo ndĩ MCA wa gũthukio ndĩrethukio ũguo ndĩrona reke nyingĩre kĩharo ũguo tondũ nĩ ngwenda mahinya ma kũruta wĩra ũrĩa ndutaga ndĩrenda kuongererwo hinya ndute tondũ ti wĩra mũhũthũ gwetha andũ nginya arĩa morĩire mabũrũri ma nanja gwetha andũ gũkũ gwitũ no maũndũ makoragwo na lot of challenges ũguo nĩ tũrenda hinya ona tabarĩra ĩyo tũrutaga na Manyarĩ nĩ tũrenda hinya wa kũruta makĩria koguo rĩu andũ a Kiambu mangĩhe mweke ũcio na niĩ ndiramera ngũka gwĩka nĩ monete ũrĩa njĩkĩte koguo ndĩrabatara hinya na rĩu to njanjo nĩ ndetagĩra andũ aitũ arĩa morĩire ngabu tarĩu ĩrĩa ndĩratindire kũrĩa Gĩkambura kairĩtu ndĩratwarĩte kũu kũrĩa kwa mbarĩ ya Mũhĩa kairĩtu kau karaikarĩte Libya 8 years ira karaigagĩrĩra ihũa rĩa cũcũ wao na guka wao tondũ makuire bũrũri ũrĩkũ na mĩaka ĩno 8 ndanacoka ona kĩndũ na nĩ wakĩona no mũtumia tũrarĩrĩria ũhoro wa atumia ciana icio citũ tondũ their mothers rĩu tarĩu ũcio rĩ nona mĩaka ĩyo ũrĩra tũhũ 8 ndarĩ mwana ndanoka na mbia nona harĩa ikinya acoka na thutha no ndĩrakĩmwĩrire atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekũmũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ na nĩ njũĩ mheshimiwa nĩ ngũkũhe kanya nĩgetha hihi ona tũthiĩ na mbere tũkĩrikia tondũ ona ciana icio cirathiĩ nja ya bũrũri no ciana citũ na no atumia na no atumia a bũrũri ũyũ koguo no tũgũthiĩ tũkĩnjagĩra karibu sana asante no thiũrũrũke ũgũthiũrũrũka na no ũgũtwĩra atumia makĩingĩra ciaca ũrĩa gũkorwo kũhana no mbere ũtwĩrĩte rĩ nĩkĩ tũgeithio nĩ Pastor Sue nake atwĩre hihi nake aikarĩte atĩa ũyũ aigaga nĩ twatwa kitchen ngari-inĩ mũgũnda aunjia ndikwendaga kumania ona ndetagwo Pastor Sue we etagwo atĩa njeruo ndĩmũgeithie nĩ kũgeithia mũtumia wothe na mũthuri wothe ũtũthikĩrĩirie tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩbanga ndĩmere karibu sana na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ mũgũtwarana na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro na tũrauga atĩ ciugo iria tũkwaria ũmũthĩ ituĩke cia kũguna family na mũno mũno mũtumia na nĩgetha ahote gũikara ta mũtumia ngatha no ahote kũnyita family yaku ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo Kameme TV our best station nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo kahinda gaka na tena the panel is a wonderful panel nĩ ngenete mũno wendi kwa gũkũria no ũcenjetie ũrĩga andũ no mathiĩ na mbere andũ othe mahikanĩtie mũndũ wothe wĩna mũthuri na mũtumia na nĩ ũrathikĩrĩria kwĩbanga tuatua nĩ must no mũndũ wothe ũtahikanĩtie ndũgetĩkĩre gũtuatua tondũ gwĩ consequences cia gũtuatua mbere rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna o tũguo moko mũkiuga wiki ĩno nĩ tũkorwo tũgĩkũngũĩra atumia but before tũkinyĩte hau ũguo nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩga kuona gĩko kĩrĩa gĩkĩrĩga gwĩkwo nĩ andũ a boda boda na tũtina thĩna na andũ a boda boda hihi makĩnyita mũtumia na ciĩko iria ciothe ciekire hihi nĩke twambĩrĩre na ũyũ mũteti tondũ nĩ mamaragĩria mũno kana makamakanĩra mũno kana rĩngĩ makamera matige tondũ nĩwe wĩ ground nĩwe ground na amenye ũguo mheshimiwa hihi ũndũ ũcio woete na njĩra ihana atĩa wa mbere rĩ njuge andũ aya boda boda rĩ nĩ athuri aitũ nĩ anake aitũ na nĩ ciana citũ na wa mbere gĩko kĩu nyambe njuge gĩtiarĩ kĩega kĩarĩ kĩa haibũ no njuge atĩrĩrĩ
nä ndä rakenire wa mbere nä itua rä rä a rä ratuirwo na å ndå å cio wandäkithio upia tondå kå rä andå mathå kagia industry ä yo na in the name of bodaboda tondå ta rä u thikå icio igä rä kå rä mä ciä yararä rwo na yahå two tondå aya no arå me o tarä angä nä wä ra magä te yani nä wä ra mararuta å yå wa bodaboda nä guo marä ithie family ciao aingä nä athuri mena families no gakora thä inä wa sekta ä yo rä kwä na andå aganu na ona nä ndionete arä wega makä othe na nä njå nä megå teithä rä ria tondå nä maronire rä u ti kwega na andå nä very serious mateithä rä rie andå arä a gatagatä kao makoragwo marä aganu tondå ta rä u gä ko ta kä u onakorwo noni kana mwana wakwa kana ti gä ko kiega kå rutwo guo nä gä ko kä na thoni no rä u å ndå å cio naguo guoka må ngå rå rio rä ngä kå gwagä ra må tä å gwagä ra andå arä a innocent ta rä u nä ndä retä two nä andå a 106 a matatå cia banana tondå andå makä nyitwo he mwanake hau ndereba wanyitirwo no narä na mbanji cia wä ra na kä no nona nä anyitwo rä u må ndå å må remire agatå ma må ndå å ngä å tarä må remi eke atä ta rä u nä andå aingä ningä wiguaga nä aguthirwo thimå na å rä a wamå gutha ena kä ena bodaboda atä nä aguthirwo rä u å ndå å cio ndärauga rä u sekta ä no rä andå aya nduthi rä na thirikari yanyitana rä nä kweheria må ndå å rä a mwaganu tondå tå ngiuga andå acio matikarute wä ra na tå marå gamie na tå marå ithie othe na inyuä må menye kå rä a må gå kä gera tondå nä arå me rä u mahå ta tigua mekå må ruta nginya inyuä nä må kå hå rwo ngeta batha ndiå kana nä ronire gä ko kä u hihi na no nyende kå igua må gweto waku hiå ndä rongenda kuongerera gä tirä må ndå gä akenirie oro na hanini tondå wa mbere rä anake acio nduthi nä tå menda må no niä hakwa njugaga atä rä rä they are the great drivers ya economy ya Kenya tene må ndå arageragia kå ria atä rä rä tondå ndärenda kå gå ra ploti kå narä ndäthiaga nakä kwä matatå ikinyaga kå u no rä u gå tirä handå å tangä gå ra na å kinye tondå bodaboda me hau å guo kå ndå cio nä andå a bata må no na nä å raigua ndiä rå cinä nä gå kå rutä two ithabu rä a mbeca iria irorire thikå icio kä rä a Kenya ä rateire tondå nä macontributaga må no towards economy ya bå rå ri å yå å ndå å rä a å ngä rä nä atä nao nä makä agä rä ire maririkanage tondå ka incident kau toko gaka rä gå cia nä ko karakä ririe njano karatå ma ndeto cikiumbä re iria nyingä nä wega å ndå wothe å gä kä ka rä nä å koragwo na gä tå mi na gä tå mi gä kä rä no ko kä rokä te nä getha gä therie industry rä kå gä therie no nä wega tå merage atä rä rä tondå oro nao nä maragä a ciana na nä makä gä te andå acio aingä makorwo marä athuri na gå tirä må ndå å ngä endwo na ko ndagä te mwana mwarä wa nyina agä kwo atä a agä kwo å guo gå tirä må ndå å ngä enda rä ngä nä må ndå å rererire aragå ra gakari kana arakua kaloni na nä wega biå biå må ndå å ngä rä rä a ndanjagiria gå twarithia ngari må ndå rä a twahutanirie rä a mbere ndahå rä ra mzee thimå anjå ririe atä rä rä we wä må hutie ngä mwä ra akä njä ra atä ngari rä itagå thagwo nä rä itoimaga kwao koguo ngari wä bara rä no å hutie ngari yene no å hutie må ndå na gå tirä må ndå umaga gwake athi akahutie må ndå å ngä kana ngari ciene kå ndå å cio nä magä rä ire mamenye atä rä rä må ndå å rä a å ngä tuä ka atä gä ko ta kä u nä egå kä arä rä ria kuga tondå tå tiganä te nä wega tå menye atä ithuothe nä gä tä o tå heanaga njä ra ä rä kå wona twahutania ithuä andå a ngari twä ranaga rehe twandä kanä re nao nä magä rä ire kå menya atä rä rä tondå bara ici tå gä akä irwo tå rä ithuothe rä nä kwandä kanä ra tå rä andä kanagä ra kana nä kwaranä ria å rä a å hä tä tie ageka atä a no rä u gä ko kä u nä twakä negeneire må no na gå tirä må ndå wakenire tondå må ndå ekagä ra harä o akoiga atä rä rä tiga kairä tu kau tuonaga ona må tumia tani ngeraga njä ra ä yo na tarä u no ndagä ra ingä cemania na å ndå ta å cio rä ndutagwo å guo ciana ciakwa cinyonage rä na arä a mathiä te rä nä å gwati å ndå å rä a å ngä niä ndonire rä u gå kä rä wa magegania na rä u nä tå kå batarwo na ithuä gå cenjia attitude towards maå ndå ta macio nä atä må irä tu å cio akä hå rwo kwä andå meroreire atä a tondå ona aya makioyaga mbica rä koraiga nä gå thi mathiaka matarä hau marä hau no meroragä ra nä makieroragä ra koguo oro na ithuä rä nä twä ciria atä rä rä nä kä kä ratå ma må ndå Nairobi aiyå andå arä a angä meroreire na ndå ä rå cio nawe nä wogeka atä a aici arä a maiyaga Kenya rä
githe matiakimenyire ati gutire defense ya mundu gutire mundu ngikuriria na mutwaranite koguo tigiko giakenirie andu all the same nä tå gå kiuga atä rä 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 andå matigakä hå rwo o må ndå arute maratathi marä a magä rä ire nä getha andå mahote gå teithia bamä ciao nä marathomithia ciana nä mararä ha nyå mba nä mekaga maå ndå mothe nao rä merane onao marorane ä må ndå arore å rä å ngä mona må ndå å takä rä na må thiä mwega rä matimå report handå hagakinya gä ko ta kä u gä a kuga atä må ndå wothe rä u nä atuä ka victim må ndå wothe nä atuä ka nä aratengerio nä thirikari to nayo thirikari iho nigetha indore na ikurure. Thank you so much. Nĩ ngwenda Pastor Suri again to nawe no ngwenda kuiga mugweto waku. Ũngĩkora gatagatĩ-inĩ ka andũ nduthi nĩ oraranĩria nao rĩ, we tũtue rĩu nĩ waheo podium, ũngĩmera atĩa? Ningĩmera ũndũ ũcio ti arĩ mwega. Oguo mauga macina na mbatha tondu ũhoro ũcio nĩ very traumatizing kwĩ mũtumia. Gũtirĩ kĩndũ mũtumia avaluate ta private parts ciake. Noguo mamũrutire nguo nĩ mamũtraumatizire mũno. Na ndenda kuga atiriri ni kuonania kwina thina thiini wa ihiko na family-ini na muno ureri wa mundu tondu gutiri mundu wina hakiri njega ungitikira gwika giko kiu giekikirwo either andu aya ni manyuite bangi kana makanyua njohi kana makanyua muguka he ukindu mari nakio tondu a normal man muthenya barigisi ndungika maundu ta macio imagine uhoro ucio korwo wekikire utuku mutumia ucio no korwo ni angiathukangirio muno tondu korwo ni kurekeka maundu ta macio muthenya ri is supposed it was at night just think if that scenario happened utuku ri kungiathire atia ucio mutumia angiari handu horu ndenda kuga atiriri athuri aitu rekei tumenyerere atumia aitu na ndenda kuga thina uyu gogi wanjitie micii-ini na nikio ndenda guthaitha muthuri wothe wina mutumia na wina kairitu ndukanahure mutumia waku mbere ya ciana ciaku na ndukanacokerie mwana waku wa kairitu na kumumakia ciana cia tuhetu makionaga tondu reke ngwire kwiragwo atiriri manike si manike du maundu maya mothe marauma ni undu wa mucii tondu mwanake uyu wina ngati cia gutuma ati no ahutie mwiri wa mutumia atoi ni kuonania gaka ni kaundu either onete na nikio turauga atiriri ureri witu ri ni ucenjie na twitikire gukorwo na adabu iria tureretwo ta Gikuyu ati mutumia ni mundu wa gutio mutumia ti kindu gia kuthaka nakio mutumia ni mundu ogo twauga tondu ni your daughter your sister na your kid na your mother another thing ngenda kuga ni kuonania atiriri he maundu andu marona na thimu ici citu hena movies turona kana hena thinema turona igatuthukia meciria koguo wona mutumia ri ureciria mutumia ni sex object reke tukie na ndabu ya thimu tondu maundu maya matirari kuo no riu ni undu wa internet uria gugithiete na maundu maingi maka expose ori gwiciria ngati cia andu igathie gikagatia igithiraga ndenda kuga atiriri akorwo wi hau wi muthuri tia mutumia waku tia your daughter and vice versa tondu hinya muno mutumia eke muthuri maundu ta macio ni hinya ona ni hinya muno na muiritu munini wika kahi kanini mitugo yo yekirwo ni kuonania atiriri authority ria Ngai ahete muthuri ri na kai mundu murume na kamuhe nginya hinya na macokari ni ahuthire macoka macio make wega gwika wega mutumia na mundu wothe witagwo muiritu nigetha riri kugie na thayo na tutige gwikara na guoya no wanyita tondu ungiona mutumia uragia na accident gutire mutumia kiafu barabara-ini ta mutumia tutiendaga gwika accident na ni uyu guo koguo uhoro ucio tondaigua kimwe kwa nini umefanya hivyo gutire uguo mamwauga gutire mundu umaga gwake akimenya ni aguthi kuhutia mundu ungi tondaigua makemwira kwa nini unafanya hivyo uguo niguo guthiaga ngari-ini mungiamuteithirie na mumeki sure cira ni wacirora kwagiriire no maundu ta macio ri reke undu ta uyu tikanoneke ringi Kenya tondu ni watraumaticirie andu aingi ona to arume ona atumia ona ciana citu. Thank you. Na guciria iyo no discussion ningithi na mbere mweshimwa na andu aria angi ni tondu arume tene mangionire muiritu ethina-ini matengeraga kumurera no riu ona riu ni marathi ku attack mutumia ndika ni gutuikarira mutuikarire muno na ithuĩ tuka no tuguthi tugiciraga nigetha gutigira maundu mothe ni makinyene tugacokia ngatho cia mwanya na tucokie undurume uria wa tene ati mwaru wanyu kwangiahutirio ni mundu ni ugutengera guthi kumuriria koguo nigetha maundu maya mothe matuike ma gucenjia no tugithiaga na mbere ni tukwamba guikirirwo hanini tu